Kwĩyeheria kwa bũrũri wa Ngeretha kuma ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya na ĩrĩa yũĩkaine ta Brexit gũtikũhutia na njĩra o yothe wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũringana na minista wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Ngeretha Penny Mordaunt hĩndĩ ya mũcemanio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũrĩ icera Ngeretha. Tũgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, abitha ũmwe rũhonge-inĩ rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA na ũrĩa wĩrĩga gũikio rũmande-inĩ igoti kumana na gũkuruhanio na tharĩka ya Dusit 2 nĩathiĩte igoti-inĩ inene akĩenda itua rĩa kũhingĩrwo gwake thikũ 30 rĩteanĩrio. Na tũrĩ o igoti-inĩ, ũrĩa warĩ OCS ceceni-inĩ ya borithi ya Ruaraka na Hashon Mutua akamenya kĩoho kĩrĩa agũkundĩkwo nĩ igoti mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga muohwo ũmwe ũrĩa wahingĩrĩtwo ceceni ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku. Na mũthia thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene kumana na gũikia ngono ciana 30 iria ciũrũraga mataũni-inĩ na gũcoka gũcitwara kaunti ya Baringo. Kũringana na ciana ici, borithi a kanjũ ya kaunti ĩyo maramaikirie ngono ũtukũ wa ira na gũcoka kũmate kũndũ matoĩ. Kuletwa saa 2 ya usiku hivi saa 3 tumepandishwa gari, tumepelekwa huko Baringo kwenye tujui. Wanatushukisha watu watano watano pali penye tujui. Ni saa 7, saa 8 ya usiku. Kama wacha niulize swali moja. Kama hiyo area kungekuwa na wezi wa ng'ombe hivi, wanakijiji wangetaka kutusikiza ama wangetupiga mishale huko? Si ni wa Kenya kaa nyinyi. Na pia kama si mkali. Alafu akatudanganya na mkate nusu na soda. Alafu macho. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara.